Nĩ rita rĩa kerĩ kĩgomano gĩa kĩama kĩa wonjoria kĩa ũrũmwe wa mabũrũri gũtabanĩrio gũkũ bũrũri-inĩ, na ajumbe makĩria ya 6,000 nĩo maracemanagia kwarĩrĩria ũrĩa mangĩgacĩrithia wonjoria thĩ ng'ima. Why don't you partner with us? Why don't you ask us? How can we find solutions to these problems? Ĩndĩ kũrĩ Akenya aingĩ, kĩgomano gĩkĩ gĩtikoretwo na umithio kuma kĩambĩrĩrie, amu mĩhang'o mĩingĩ nĩ ĩrahĩngĩcirwo mũno nĩ mũhatĩkano wa ngari kũrũmĩrĩra kũhingwo gwa barabara imwe. Arĩa monjorithagia gũkũ mũciĩ wa Nairobi marerĩgagĩrĩra ageni aya nĩ mekwambatĩria biacara ciao ĩmwe kwa ĩmwe, ĩndĩ nĩ mũgarũ na ũguo. Ndĩrona ta andũ aya magoka marehe biacara, no rĩu gũtira movement ya andũ kinya arĩa local matira tembea. Unaona? Yuko kũrĩa kwanza traffic ya hingire barabara guo. Nimekire ate? Kinya movement ya andũ. Nĩakire ate? Nĩanyanyire. Rĩu nĩ mendekithĩtie kĩgomano kĩngĩ ta gĩkĩ gĩgatabanagĩrio nja wa Nairobi nĩguo gwĩthema kũhĩngĩca mĩhang'o mĩingĩ ya Akenya. Nairobi is a capital city whereby o mũndũ wothe nĩkuo aroka kũrutĩra biacara yake, nĩkuo wĩra ũrarutirwo. Ona ageni arĩa maroka nĩkuo maroka gũcera. Rĩrĩa woka wekĩra jam Nairobi waingĩrĩria mawĩra mothe rĩ, we are not building the economy, we are killing the economy. No ona kũhanora ũguo, ene mĩkawa nĩ maragunĩkire na njĩra nene gũkũ makiuga nyũmba cia gũkoma cirarĩ ndĩhĩre. The hotel was fully booked. We were running at 100% occupancy. I'd say 85% of that was purely by the delegates coming in for the UNCTAD conference. 15% was our regular guests, meaning they booked way out. Therefore, they took quite a bit of our inventory, which is a good thing. Mweri ũkĩte nĩ gũgakorwo na kĩgomano kĩa wonjoria gĩa Tokyo maũndũ-inĩ ma ũthii wa na mbere Africa, kĩrĩa kĩũĩkaine ta TICAD, na nĩ rita rĩa mbere gũtabanĩrio nja wa bũrũri wa Japan. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Simon Kife.